Cagar
namukage kanitha gutire Ngai Yesu arenda kuona Ngai arenda kumenya Ngai Yeruta kumenyerera magani make wega kuona Ngai Liba zanda liba guna Liba kona liba zaka Esi avyo hivyo magoro Ekegezo Igateru begina Igateru morale Atene makara kurea Kameni lamyo nakana doju Amokono na Ngai Yesu arenda kuona Ngai Arenda kumenya Ngai Yeruta kumenyerera magani make wega kuona Ngai Narege tukuona mokulino we Atea Sitani ya kuene Ngai Ugutiri mbato oneta Ngai Mai gadire na Ngai Atene damo tigire Guru kasi akuyani Nedereine Nena Ngai torwado Ugatara magani No maderera kirera Kumarele atajiria Oigiano Nejonete Ngai Yesu arenda kuona Ngai arenda kumenya Ngai Yeruta kumenyerera magani make wega kuona Ngai Yesu arenda kuona Ngai arenda kumenya Ngai Yeruta kumenyerera magani make wega kuona Ngai Thank you, muno niguo No cio urenda kuona Ngai No urenda kumenya Ngai Wĩrute kumenyerera maathani make weka ũguo nĩ ũkuona Ngai tondũ kanitha gũtirĩ Ngai wa ma Ifanye mũndũrarĩona ndĩrarĩona Bibilia-inĩ ikũmi na inyanya ikũmi na mũgwanja ĩrauga atĩa ikũmi na inyanya ikũmi na mũgwanja ĩrauga atĩa mwambĩrĩria cira onagota arĩwe wĩna kĩhoto atĩrĩrĩ tathikĩrĩria mũndũ ũrĩa woka gũcira mbere kana mũndũ ũrĩa woka kwĩyuga mbere nĩguo nĩwe wonekaga esawa ĩndĩ ũrĩa Mesia nake okaga akamuhururia atĩ ũrĩa mena cira nake okaga akamuhururia nĩguo anjia kuoneka ti wa kĩhoto nĩndĩranyitana nĩguo koguo andũ arĩa makinyire mbere nĩ ahunjia Rĩu andũ arĩa maracira nao nao moka kũmũhururia nĩ moka reke tũgĩcire athikĩrĩria nĩ Jesũ wahunjirio ũrĩa atarĩ we nĩnyitanĩra nĩguo Jesũ ndarĩ thĩna nĩguo na nĩkĩo mũthĩ nĩgetha ũmenye nĩ Jesũ ahunjĩtio ũru agetha ũmenye Jesũ nĩwe wahunjirio ũru andũ matirĩ tofauti ũhoro-inĩ wĩgiĩ Ngai nĩguo wathi wa Mũithĩramu matirĩ tofauti aiga mũndũ wa thĩ na igũrũ mũtingĩkaranĩria ũguo ndĩnyita nĩguo wathi wa Mũkristiano nĩguo Ngai mũndũ wa thĩ na igũrũ onake ugaga nĩ kũrĩ Ngai mũndũ wa thĩ na igũrũ wathi kwĩ mũndũ ũrĩa wa kwĩyetha mira na tamaduni wathi kwĩ mũndũ ũcio wa kwĩyetha araiga mũndũ wa thĩ na kĩ araiga kwĩ Ngai mũndũ wa thĩ na igũrũ andũ othe maraiga othe maigaga ũguo na nĩkĩrĩria ndini ciothe ciugaga atĩa ciugaga nĩ kũrĩ Ngai mũndũ wa thĩ na igũrũ mũndũ wa thĩ na igũrũ no twakinya he Jesũ Ngai nĩkĩrĩria ngwĩre we Mũkristiano Mũkristiano tu arĩ nyiki wamũria Jesũ nĩwe ũmũrie Jesũ who is Jesus arĩ mũraika ũngĩakwĩra nĩ mũrũ wa Daudi akwĩra ũngĩakwĩra Jesũ nĩ Ngai nĩguo
ati Yesu akano niguo ndirani nwanyita rahabu ndo ajerira terere Yesu ni yote ndani ya yote ale baadhi taikirite ana matora manene haha gikora andikite thiini Yesu ni muganga wangu koguo gira wathi nginya wathi horo ingiririe Yesu wakora nginya arero ni muganga kuria Kristiano wakwa nginya ni muganga koguo tokinya he Yesu waragia thina wakinya he Yesu ni haroka karari ngarari yoke iratonyera kono netia netio no kai Yesu areo Yesu no watugia tathikiriria wakinya he ikundi cia mira na tamaduni ile ni kile kia Maria makaiga ni kile kia Maria wakinya mira na tamaduni makaiga ni kile kia Maria ati Yesu ni kile kia Maria tiga ati ucio ni muthungu tiga nake ucio ni mundu ni igana icio ni ngana cia kurero tiga cia mani ni tiga turanyitana tathikiriria na nikio kino muge eto tiga tutea maithe maitu tuga tutea maithe maitu nare mbere ni amamukirire Biblia eno maithe maitu nemo mamukirire nemo kuingira Biblia nemo matekirire Biblia eno niguo mame tekirire niki nikuye tiri Biblia eno gioka bari kwa mujano fashion eno turahuzira eno fashion eno yana 1965 twarasi yale tutia ya siara 1965 ami aito mari tuiretu mare tuiretu yetuo niguo nore Biblia eno yoka nigetha kinyene ya Paulo wai ndio kile no thio mirongi yoke na ujo mirongi nore yori atiriri yetekerirwo niki nore yori maitha maitha mametekerira niki vaguo kana guka guai etekeria Biblia eno niki kana yetekeria niki kingia tondengiririe kia hinya yetekeria niki mametekerire hoi tathikiriria Biblia eno kirira kiria kiambiriirie na hathu mbere yakena tore kwa muhiano ifukuria arawi tujitarega kira ndo nikiria tumire Biblia itikiruki ngina gikuyuni niki gatumire maitha maitu agikuyu metikire Biblia eno na hare ifukuria arawi kira kiria thĩinĩ wa arawi ikiharĩrĩire gĩa gikuyu nikiharĩna kira kiari gikuyu-ini kirira kia ibuku rĩrĩa kĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa arawi nĩguo kĩhanaine na ibuku kĩrĩa kĩarĩ gĩa gĩkũyũ nĩguo na nĩkĩo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mokire makimathomera na haha mbere rĩrĩa mokire magĩthoma ĩtagwo andũ maugaga nĩ Old Testament rĩrĩa mokire magĩthoma Old Testament makĩona ibuku rĩu nĩ rĩao nĩ rĩega makĩona ũhoro no ũrĩa tũikarangĩte gĩkora gĩkinya kĩanjia kuuga atĩ Old Testament nĩ yathirire yoka jangiri rĩu kĩrĩa gĩatũmĩte maithe maitũ metekĩre Biblia kĩrĩa gĩatũmĩte mametekĩre nĩkĩaninirwo gũka mĩkora ĩraiga atĩ nĩgĩathirire githĩ tũnyitana nĩkĩaninirwo kĩrĩa gĩatũmĩte maithe maitũ ma tene metekĩre Biblia gĩũka nĩ Old Testament yatũmire nĩguo nĩyo mĩgiro maũndũ mĩgiro na thahu na kĩrumi nĩguo matũranire na marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake rĩa Old Testament rĩa arawi nĩguo rĩu rĩatwarana ũguo makĩrĩtĩkĩra matekũmenya atĩrĩrĩ matekũmenya ũiya wakwa na haha mbere twakinya rĩ na haha mbere nginya arũme nĩ makagĩrio kũrua no tũtikinyĩte nĩguo matekũmenya mathi na mbere gũthoma Biblia ĩyo na hau mbere Biblia ĩyo na haha mbere nĩ magakora kĩrĩra kĩngĩ no matiamenyire nĩ magakora arũme kũrua mbire atĩrĩrĩ makĩthomithio gĩkĩ kĩa haha mbere na nĩkĩo kĩahananire na ũhoro wĩgiĩ kĩ ũrĩa warĩ na gĩkũyũ nĩkĩahananire na ũgĩkũyũ nĩguo nĩguo tũranyitana rĩu kĩahanana makĩoya Biblia rĩu tũgwĩka atĩ tathikĩrĩria rĩu inegene rĩrĩ rĩothe rĩu marahe ũndũ kĩ mũrũ wa Ngai kũmenya Jesũ no tathikĩrĩria nĩguo ũkerwo atĩrĩrĩ tathikĩrĩria ũrĩte wega atĩ Jesũ rĩ kana mũrũ wa Ngai nĩahetwo rũtho rwa gwatha andũ othe gatigo Biblia atwĩra nĩguo yaiga rĩu rĩ hau mũhunjia ndoĩ nĩkĩ hau mũhunjia ũkĩmoria hau tathikĩrĩria tũtithomere mũhari wa kerĩ rĩngĩ Johana 17:2 Johana 17:2 ana rũtho rwa gwatha andũ othe either nĩ rũtho nĩkĩ kĩa Maria nĩkĩ nĩũramwĩta Isa bin Mariam nĩguo ũramwĩta kana ũrauga nũũ kana ona ndacokire kana nĩokire nĩguo mũrũ wa Ngai nĩahetwo rũtho rwa gwatha andũ othe
turajitana niguo andu aigana othe tagamba igiri ĩraigotia Johana 17:2 ĩraigotia kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe atĩ Jesu endi mũrũ wa Ngai nĩaheirwo hinya wa gwatha kĩ andũ othe Ngai rĩu nginya mũndũ ũrĩte na haha tũtirauga andũ amwe tũtirauga andũ amwe tũrauga andũ othe andũ othe nĩ arĩkũ andũ arĩa othe methi athikĩrĩria nĩguo wathagwo nĩ mũrũ wa Ngai atĩa ona ũtarĩ mũhonoku either wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku wathagwo nĩ atĩa atĩ Jesu nĩwe gwathaga mũrũ wa Ngai agwathaga atĩa either wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku agwathaga atĩa ũkorwo nĩ ũthiaga kando thiaga either wĩ ũndũire kana wĩ mũthigiti-inĩ kana wĩ kĩ-inĩ kana wĩ mũrĩu kana wĩ kĩ nĩguo mũrũ wa Ngai nĩekaga atĩa agwathaga kĩa hinya no rĩrĩ andũ arĩa kahe muoyo nĩ arĩa Ngai amũhete nĩ agĩrĩru Ngai amũhe kũnyitana kwĩna ngurubu cigana kwĩna ngurubu igĩrĩ kũnyitana wega biũ nĩguo andũ matikariganĩrwo nĩ ngurubu cigana igĩrĩ no andũ othe nĩ mathagwo nĩ mũrũ wa Ngai mathagwo atĩa twĩre Jesu no who is Jesus kĩũria kĩrĩa gĩtukanagia ũmũthĩ andũ gĩtũraga gĩtukanagia andũ Jesu no Johana 1:1 tũthomere reka tũthome Johana 1:1 ĩroiga atĩa Jesu no katũmenye Jesu no Johana 1:1 ĩroiga atĩa o kĩambĩrĩria-rĩ ũhoro warĩ okuo atĩ kĩ ũhoro warĩ okuo atĩ kĩambĩrĩria ũhoro arĩ kĩ okuo ũhoro waũ tũthiĩ na mbere naguo ũhoro watũrire o harĩ Ngai athikĩrĩria ũhoro matũũraga naũ na Ngai aya tũthiĩ na mbere o naguo ũhoro warĩ o Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ naguo ũhoro-rĩ warĩ o Ngai nĩ kuga naguo ũhoro warĩ o Ngai tũthiĩ na mbere ũcio ũhoro-rĩ nĩagĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria athikĩrĩria nĩguo ũhoro matũũraga naũ atũire harĩ o Ngai ũhoro matũũraga naũ na Ngai ũgĩikaranga mĩaka mĩingĩ Johana 1:14 ĩkoiga atĩa Johana 1:14 tũthome kĩanda ĩkoiga atĩa we ũhoro-rĩ agĩgĩtuĩka mũndũ atĩ ũhoro ũcio-rĩ agĩgĩtuĩka mũndũ ũhoro agĩtuĩka mũndũ tũthiĩ na mbere agĩtũũrania na ithuĩ aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo na ithuĩ tũkĩonera riri wake riri o ta wa mwana wa mũmwe aumĩte kũrĩ ithe athikĩrĩria nĩguo koguo tũnyitane he maũndũ maigana merĩ he ũrĩa Jesu he ũrĩa ũhoro atũũraga kuma o kĩambĩrĩria ũrĩa atariĩ kuma o kĩhumo na he ũrĩa okire nĩguo ũrĩa atũũraga kuma o kĩambĩrĩria-rĩ nĩ hetwo rũthero rwa gwatha andũ othe Jesu kĩhumo gĩake athaga andũ othe tunyite wega tunyite piũ Jesu kĩhumo gĩake athaga andũ othe no hĩndĩ ĩrĩa okire egatũrũme-ĩ hĩndĩ ĩrĩa okire ta mũndũ-ĩ ahana ta mũndũ-ĩ nĩguo ndathaga andũ othe athaga andũ arĩa ahetwo rĩu nĩ ithe nĩtũranyitana hihi twĩ hamwe nĩtũranyitana ũguo he ũrĩa ahana atanamba gũka gũkũ thĩ atanoka ahana mũndũ gũkũ thĩ Jesu arĩ kuo atanoka gũkũ thĩ na hĩndĩ ĩyo Jesu ahanaga ũguo-rĩ nĩguo arĩ ũhoro wa Ngai ũguo arĩ ũhoro kĩhumo kĩa Jesu-rĩ nĩwe kiugo kĩa Ngai nĩwe ũhoro wa Ngai Jesu nĩwe rĩathani rĩa Ngai nĩguo nĩtũranyitana nĩguo Jesu nĩwe kĩ rĩathani rĩa Ngai Jesu nĩwe kiugo kĩa Ngai nĩguo Jesu nĩwe wahũthĩkire kũmba thĩ tondũ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai tondũ Ngai auga nĩkũgĩe Jesu nĩwe kiugo kĩu ũtakerwo kanitha ũhoro ũcio ndũkerwo kanitha ũhoro ũcio ndũkerwo kanitha-inĩ ona watũũra ndũkerwo Jesu nĩwe ũhoro wa Ngai na ũhoro wa Ngai nĩguo rĩathani rĩake koguo Jesu nĩwe watho wa Ngai na njĩra nguhĩ-rĩ Jesu nĩwe gatiba ya Ngai Jesu nĩwe constitution ya Ngai
erekera nyitana niguo gatigera oi yoka ehana kamo nigioka riu ehana mundu thigereria niguo niyo ngikoro katiba ya Ngai Jesu ni katiba ya Ngai niguo kana moyo wa Ngai ni katiba ya Ngai oguo ni kuga atia thigereria katiba ya Ngai niyo itumaga riũa rĩrathe katiba ithue tunyitane katiba ya Ngai watho wa Ngai niyo itumaga riũa rĩthue niguo utumaga niguo niyo itumaga gukiura kugia heho niguo turanyitana turamwe niyo itumaga ũngĩtemwo ure thakame katiba ya Ngai hano ni maguta katiba ya Ngai ĩbangĩte maũndũ mothe katiba ya Ngai kwĩre katiba ya Ngai ĩtũmĩte mũndũ kĩrũrũ-inĩ katiba ya Ngai tu watho wa Ngai nĩguo mũndũ wa Ngai nĩyo katiba yake no ũtagagwo nĩ katiba ya Ngai gũtirĩ ona ũyũ tondũ wa mũndũ wa Ngai tathikĩrĩria na nĩkĩo mũthĩ andũ othe arĩa methi gũtukanaga akia nĩkĩ gwatukania atia tawa tondũ ethĩ wa watho wĩtagwo wa nature na wathaga naguo nũ watho ũcio ti wa Ngai nĩ watho wa Ngai na Jesu nĩ kĩ nĩ watho ũcio wa Ngai koguo Jesu nĩ ethaga andũ othe arĩa methi nĩ watho wa Ngai katiba ya Ngai Jesu atwathaga kĩa hinya rĩu gatinda ũkiuga Jesu kĩrĩ kĩa Maria nĩ haku akĩo kĩrĩ kĩa Maria nĩ cabi ciaku kĩrĩ kĩa Maria na nĩ gacĩra etheirwo ga kũgerera Jesu etheirwo gacĩra ga kũgerera gagũka gũkũ thĩ na rĩu gagete kĩrĩ kĩa Maria uge atĩ nĩ kĩrĩ kĩa Maria na rũgano rũngĩ rwakũrũ tathikĩrĩria ũkĩrĩa andũ tukaheo kĩrĩra okorwo nĩ thingi atĩ wa kwĩyetha ũgakora twaheo kĩrĩra kĩroiga atĩrĩrĩ kĩroiga atĩa atĩ ithuĩ tuombirwo nĩ Ngai mĩaka mamirioni ũkarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tuombirwo nĩ Ngai mĩaka mamirioni rĩu Kenyatta gĩka censa kwarĩ na andũ aigana Kenya censa ya mbere kwarĩ na andũ aigana Kenya kwarĩ na andũ milioni 6.5 milioni 6.5 censa ĩgĩkwo hĩndĩ ya Kenyatta censa ya mbere gĩkũyũ gĩthĩinĩ ho gĩkũyũ ũcoke igua atĩrĩrĩ atĩ andũ acio bo atĩ manirĩte mĩaka milioni ciga we ona kũnjĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ gũgĩtigwo mwanake na mũirĩtu gũtiga mwanake na mũirĩtu ona kũnjĩra makĩrĩ na mĩaka milioni nĩna no kuoneke gũtingĩoneka gwa gũikara no kuoneke handũ ha gũikara ona tiga ona thĩ ĩtakinyĩtie mĩaka ĩyo yothe andũ acio kuoana kũrĩa mekũhuana arĩga kwĩrĩ ũhone harĩa andũ a science moragĩra harĩa andũ a science moragĩra thikĩrĩria andũ a science marathima maugaga atĩrĩrĩ mona ihĩndĩ rĩa mĩaka mamirioni tathikatengiri wewe atĩ ihĩndĩ rĩa mĩaka ngiri magana mana nĩ rĩkĩ reke ngwĩre twĩre tĩri ũyũ ũkĩnjia gũthondeka tĩri ũyũ ndũngĩthondeka na ihinda rĩigana atĩa hau kwa mũhiano mahuti maya ũrona me mabati igũrũ mahuti maya magũaga kuma igũrũ magũaga kuma mũtĩ-inĩ magaitĩka hau ũguo hau igũrũ maitĩka ũguo makagũa thĩ magabutha magatuĩka kĩ magatuĩka tĩri magaikara magatuĩka tĩri rĩu Ngai akĩũmba thĩ rĩu Ngai akĩũmba ombire already tĩri wĩkuo tĩri ũcio kũmĩhe mĩaka igana ũngĩũthima koguo mũndũ wa science akĩaumĩrire mũthenya hau ũguo mũthenya wa 10 athime tĩri angĩonire na mĩaka mamirioni nĩ tondũ wombirwo wĩ mũkũrũ tondũ tĩri nĩ mũkũrũ wombirwo wĩ mũkũrũ nĩguo Ngai ndahũthĩrire process ĩyo ya kũbunjia mahuti nĩgetha ĩke atĩa nĩgetha tĩri woneke nĩguo tĩri wokire o rĩmwe nĩguo mahiga magĩũka o rĩmwe koguo ihiga rĩu rĩngĩthimwo ũndũ wa science akwambia kuona atĩrĩrĩ ihiga rĩrĩ rĩna mĩaka milioni no nĩgũthondekwo rĩathondekirwo rĩngĩ hau kwa mũhiano ona tige na tĩri nĩguo Adamu ndombirwo kana Adamu ndombirwo kana jambe yombirwo kana yombirwo Adamu gũtirĩ mũndũ ũrĩa thĩno ũrĩ rahikania mũnini mũno nĩ Adamu andũ matirĩ wamenya ũguo Adamu mũnini nĩwe wahikanirie mũnini mũno
ena miaka minini no ari mundu mugima ati ari munene ari mugima niguo tondu ombirwo ki mugima riu ngoria atiriri ria Adamu ombirwo uramuhe miaka igana ena muthenya umwe hindi iyo na ni arathii uguo akahiuka uguo na makaraniria na ni mugima uramuhe miaka igana mundu musayansi angiamuthimire mundu musayansi nĩanjũgire na mũthenya ũmwe nĩanjũgire na thikũ igĩrĩ na tiga ũguo ndũkariganĩrwo athondekwo na ndoro ngũrũ bado athondekwo na ndoro ngũrũ tondũ yuma ho rĩu ngũriu atĩrĩrĩ ũngĩathimire Adamu ithimi ici cithimaga ingĩathimire Adamu cingĩamwĩrire na mĩaka igana cingĩathimire Adamu nĩ hĩndĩ ara thikũ igĩrĩ kuma ũguo aya ona rĩu Adamu ũremenya Adamu wiki ya mbere nĩ aragia wiki ya mbere Adamu nĩ aragia he mũndũ ũreka ũguo mũndũ nĩũrĩ tathikĩrĩria nĩgũkorwo atĩrĩrĩ andũ makajia gũtukanio nĩ ũndũ wa kuoya haha na haha no rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa kĩrahenje hau he Jesũ nĩũrĩ atĩrĩrĩ Jesũ mũrũ wa Ngai hetwo rũtha wa gwatha andũ othe gũciri andũ nĩ manyita mathagwo atĩa andũ nĩ manyita mathagwo nĩ Jesũ eki na ndĩũĩ kinya mathagwo nĩ Jesũ atĩa na harĩa mwena wa online mwena wa online nĩ acokera ũguo nĩ acokera mwena wa online divine overturn ukiandika divine overturn agĩkorwo ndĩratũigua wega harĩa ũikarĩte ndĩratũigua wega wĩ hanene mũno rĩ nĩguo na ndũrenda gũikara hau ũguo wĩingĩra YouTube wandĩke rĩtwa divine overturn na nĩgũkorwo ũgĩtũkinyĩra round and clear nĩguo twĩ live ici nĩguo divine overturn ona andũ arĩa me online gwĩciria ona magĩtũikĩria kĩũria ithe tatũcokie nĩ maikia kĩũria andũ acio me online nĩ kũringana na ũguo tũragĩthiĩ na ũguo tũrathiĩ ũhoro-inĩ koguo atĩrĩrĩ mũrũ wa Ngai nĩanyita wega nĩahetwo rũtha rwa gwatha andũ othe na nĩkĩo mũndũ atemwo oimaga thakame ndaumaga iria aima thakame na reke ngũrie nona hũthĩre mũkamo ndũkahũthĩre mũkamo wa ng'ombe mũkamo kĩu nĩ kĩega ndikahũthĩre hũthĩra mũkamo wa ng'ombe mũkamo ũngĩũgucia ũguo ũrutaga iria ũngĩtema ũrutaga thakame ũregaga kuma iria nĩkĩ watemo na nĩ mũkamo nĩ tondũ nĩ order ya Ngai igĩte ũguo wagucia ĩrĩa yathaga andũ othe either wĩtĩkĩre kana ũrege aya rĩu tathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ahunjia mokire gũtũhunjĩria hĩndĩ ĩrĩa ahunjia mokire makĩeheria Ngai makĩiga Jesũ magĩkũraga Jesũ mbere tũthomere Johana 17:3 reka tũigue thiĩ na mbere mweri wa gatatũ rĩu atĩa eci nĩ ciugo cia Jesũ nĩ Jesũ ciugo cia Jesũ ici rĩu atĩa Injili ya Johana 17:3 rĩu atĩa ikaiga naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie na nĩwe Jesũ nĩkuo mbere ũnyite wega ngwĩhoka andũ arĩa othe maratwĩthikĩrĩria andũ othe arĩa maraigua mũgambo ũcio andũ arĩa othe marathikĩrĩria mũgambo ũyũ nĩguo mũndũ o wothe endaga muoyo mũndũ o wothe nĩ muoyo amanagia gĩthikĩrĩria nĩkĩ kanitha gũtirĩ Ngai ithikĩrĩria nĩkĩ kanitha gũtirĩ Ngai twĩre thikĩrĩria nĩkĩ kanitha ndũkona muoyo nĩguo thikĩrĩria nĩkĩ gĩtũmi kĩnene nĩkĩ ũmũthĩ ona watũra ũtũrĩte ndarama 10 ndũngĩona muoyo ona watũra ũrandama gĩtarũka Jesũ we mwenyewe ũrĩa
moigaga marahutia kanithai. Jesu ore ahujaga kanithai araiga wenda kuona muoyo witũ atĩa. Araiga naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ nĩmakũmenya we Ngai ũmwe ũrĩa wa ma. Thikĩrĩria atĩ muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na kũmenya ũrĩa arekirie maũndũ maigana merĩ. Kũmenya Ngai ũmwe wa ma na kũmenya ũrĩa arekirie. Wĩthikĩrie mũrahaba wathuka twĩre wathuka aya. Jesu araiga tũmenye Ngai kana tũmwĩtĩkie. Jesu araiga tũmenye Ngai twĩtĩkie Ngai. Ngai arenda tũmenye Ngai kana tũmwĩtĩkie. Jesu araiga tũmenye Ngai ti tũmwĩtĩkie. Ndikĩonio kanitha ĩmwe yũĩ Ngai handũ ha gwĩtĩkia. Nyoni ĩmwe tu tũthiage. Kanitha ciothe nĩ gwĩtĩkia ciĩtĩkagia Ngai. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Na ndĩraiga gũtiriha kana gũcoka thutha. Aca ndĩ hamwe na inyuĩ gũthiĩ ũrĩa twa matu-inĩ. Nakũra tathikĩrĩria wega. Twĩre ũngĩkaigua mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai tũreke maramari. Ũngĩkaigua mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai ũkamenya ũcio nĩ mũkora. Wambere ithuĩ tũrauga tũroria ha tũtiĩtĩkĩtie Ngai. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie Ngai. Rĩu mũndũ agũtukanĩrwo egũteta-ĩ. Rĩu mũndũ egũteta-ĩ. Jesu aiga twĩtĩkie Ngai kana tũmũmenye. Jesu aiga Injili ya Johana 17:3 aiga muoyo wa tene tene nĩ kũmenya Ngai. Kũmenya kana gwĩtĩkia nĩ kũmenya Ngai. Kũmenya Naturia tereri, turia. Nĩa metĩkĩtie? Ibuku Jakubu 2:19. Reke twĩro. Andũ arĩa metĩkĩtie gũgathiĩ atĩa? Andũ arĩa metĩkĩtie. Etĩkia. Andũ othe arĩa mathiaga kanitha nĩ etĩkia. Andũ othe arĩa mathiaga kanitha maigana nĩ etĩkia. Andũ mabundithĩtio gwĩtĩkia Ngai. Handũ ha kũmenya. Handũ ha mamenya Ngai nĩ kũmwĩtĩkia na gwĩtĩkia. Andũ arĩa tũtigana gũkũ twamera ũtothi twathiĩ maaki nĩguo. Andũ arĩa twatigana gũkũ. Tamena tathiĩ kũ? Twathiĩ maji. Na andũ arĩa maji marauga marete mũndũ ũcio wĩna hau ũguo-ĩ aretĩkia twĩ maji tiguo. Ũcio nĩwe amenya. Ũcio nĩwe ũretĩkia twĩ maji. Ũcio aretĩkia twĩ twĩ maji. Ũcio ti kũmenya aramenya twĩ haha. Arenda kuga andũ aya othe me haha marauga atĩ nĩ aya me haha inyuĩ mwĩ haha ti gwĩtĩkia mũretĩkia twĩ haha. Nĩ kũmenya. Nĩ kũmenya. Ndiũĩ ndĩnyitana. Ngai arenda ũmũmenye. Ngai arenda tie. Nĩũguo ũratona noguo. Mũndũ etĩkagia ũndũ ũrĩa 50-50. Mũndũ ũrĩa we 50-50. Ndaramenya wega. Ũguo nĩguo etĩka. Ũguo nĩguo etĩkagia. Rĩu kwa mũhiano twĩre mũndũ wa nduthi agĩũkĩra rũcinĩ arauga atĩrĩrĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩngũkorwo thũkũmĩte ngiri cigana. Nĩngũkorwo thũkũmĩte ngiri igĩrĩ. Wanyita ĩkinya hwaĩ-inĩ nĩguo akorwo thũkũmĩte magana maigana matatũ. Hwaĩ-inĩ ũkinye akorwo na matatũ. Akorwo na magana maigana handũ ha ngiri igĩrĩ. Rĩu nĩũrĩa atĩrĩrĩ ũria hwaĩ-inĩ gũkorwo etĩkĩtie nĩ egũkinyia ngiri igĩrĩ. Kana bado nĩamenya ena magana matatũ. Rĩu hwaĩ-inĩ twĩtĩkie gwĩtĩkia rĩu hwaĩ-inĩ nĩ kũmenya na magana matatũ na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Okorwo ndakũrĩha nyũmba nĩ ahinga. Nĩkĩrĩ twanyita. Hĩndĩ hau ndia gwĩtĩkia na kĩ? Na kũmenya. Ndathikĩrĩria Ngai arenda tũmũmenye. Ngai arenda tũmũmenye ti tũmwĩtĩkie. Kanitha ĩkanjia kũriga nĩ yaũ. Jesu arauga tũmenye Ngai, kanitha ĩkauga twĩtĩkie Ngai. Andũ a gwĩtĩkia. Ibuku rĩa Jakubu 2:19. Tũthiĩ na mbere. Thoma. Jakubu 2:19. Soma. Weri nĩwĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe. Thikĩrĩria. Weri nĩwĩtĩkĩtie Ngai no ũmwe. Nĩwĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe. Atĩ we nĩwĩtĩkĩtie Ngai no ũmwe. Ũguo wĩkĩte no wega. Atĩ aya sawa basi. Nĩwĩtĩkĩtie basi ndio sawa. Sawa. No wega. Nĩ sawa. Tũthiĩ na mbere. Ona ndaimono nacio ciĩtĩkĩtie ikainaina. Thikĩrĩria. Wendo wainaina. Wendo ũrakĩrwo nĩ ndaimono. Wewĩtĩkĩtie wewĩtĩkĩtie Ngai no ũmwe. Nĩũrainaina. Wewĩtĩkĩtie Ngai. Ndaimono ĩretĩkia nginya ikainaina. We nĩũrainaina. Nĩyagũkĩra. Koguo wena ndaimono nĩ mbere. Ndaimono ciĩ mbere. Taro nĩrĩinaina. Tũngĩtua gũcindanĩra wĩtĩkio-ĩ. Tũngĩtua gũcindanĩra wĩtĩkio-ĩ. Mũndũ na ndaimono nĩ mbere. Ndaimono ciĩ mbere. Na tũtiraria ũhoro wa Saitani. Aca. Twaria ũhoro wĩgiĩ kĩ? Ndaimono. Ndaimono ciĩtĩkĩtie nginya igeka atĩa? Ikainaina. Nĩ Saitani. Saitani nĩwe. Saitani ti gwĩtĩkia etĩkagia Ngai nĩamũĩ. Saitani nĩoĩ Ngai. Gĩkano gĩakithana. Nĩguo. Nake Ngai-ĩ arenda tũmũmenye. Nĩguo. Muoyo wa tene na tene-ĩ nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na ũrĩa arekirie. Kũmenya Jesũ kana kũmenya Ngai? Kana kũmenya thĩ? Nĩ kũmenya erĩ. Kanitha ũbundithagio kũmenya igana. Kanitha ũbundithagio kũmenya o Jesũ
atakuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimupata yeye umepata yote. Ufunyo wete kio Yesu kumenya Yesu. No Yesu mmoja yeye, Yesu yeye mwenyewe. Arali atea, tumenya gai nake. Tumenya gai, arereki. Yesu aige tumenya gai na tumenya ore arekiri. Ndigiririe, niguo. Ando makoga atiriri. Kanitha koiga atiriri. Kanitha ithuĩ tũrũgama na Yesu mahendi. Ithuĩ tũrũgama na Yesu. Akatũria Yesu, Yesu, Yesu. Kanitha. Kaka Yesu atwire. Yesu ni kanitha. Yesu ni kanitha. Kanitha. Yesu agitumana Yesu agitumana. Yesu ndiye augire tuthie tukahunjie Taru kwa mujana uguo tukire haha. Taguo toka haha. Yesu augire tuthie tukahunjie atia. Yesu augire tuthie tukahunjie ki? Kana atia. Mathayo. Kwa Mathayo. Katuthie Mathayo. Yesu augire tuthie atia. Katuthie ni Yesu. Heliera. Yesu aire tukahunjia atia. Mathayo 28. Muhari wa 19. Atia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, thiĩi mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Thikĩrĩria, Yesu athugire tũthiĩ tũgatume andũ matuĩke acirika ake kana magatuĩke acirika a kanitha witũ. Matuĩke acirika a Yesu, ti acirika a kanitha wanyu. Ũmũthĩ ũyũ Yesu nĩ arĩ acirika. Ũmũthĩ acirika nĩ a kanitha cia andũ. Niĩ ndĩ wa Buru. Niĩ ndĩ wa Independent. Niĩ ndĩ wa ICK. Niĩ ndĩ wa SDA. Niĩ mũrutwo witũ etagwo Ng'ang'a. Niĩ witũ etagwo Mwanĩki. Niĩ witũ etagwo Kĩmani. Witũ etagwo Kamau. Aya. Yesu nĩ acirika. Yesu ndarĩ acirika. Thikĩrĩria, reke tũrore. Yesu nĩ arĩ acirika. Yesu nĩ arĩ acirika na agayanirwo nĩ arũnjia. Rekereria ndĩko rĩu. Reke tũrĩkie. Atĩa. Mũkĩmũbatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ. Nĩguo na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hĩndĩ na mbere mũkĩmarutaga gwĩka atĩa? Kũrũmia maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte inyuĩ. Thikĩrĩria, mũcirika wothe wa Jesu abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa Jesu ekire atĩa? Marĩa Jesu athanire. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kanitha angĩkorwo ĩho njĩrwo, nĩ kũrĩ ona ĩmwe nĩ kũrĩ kanitha ĩmwe ĩrũmagĩrĩrwo nĩ Jesu oigire. Nĩ kũrĩ ona ĩmwe ĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa Jesu aririe. Angĩkorwo nĩ kũrĩ macini nĩ tũkũmĩgũrĩra. Ona angĩkorwo nĩ macini cia kũhunjia nĩ tũragũra. Nĩ tũragũra. Nĩ tũkũgũra. Mũtikahũthĩre ona kĩ. Mũtikahũthĩre ona kĩ. Nĩakoragwo gĩkorwo nĩ kũrĩ ona ĩmwe. Reke tũrore. Jesu warutanire atĩa? Jesu warutanire atĩa? Tondũ ũcio rĩu tũthiĩ tũkarutane nĩ ũrĩkũ? Thikĩrĩria, imaramari hutagia atĩrĩrĩ. Imaramari atĩ Jesu nĩ akuire na akĩriũka. Ĩyo nĩ injiri ya Jesu. Atĩ wĩtĩkie Jesu nĩ akuire na akĩriũka. Ĩyo nĩ ya Jesu. Ũguo nĩguo Jesu auga tukauge. Ũguo nĩ gũtabuata maũndũ marĩa Jesu Igana tufuate sisi. Luka idasi. Atĩa. Luka idatu. Chapter 6. Atĩa. Atĩa. Na ningĩ mũngĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũngĩ. Jesu nĩ aramũria inyuĩ mũtaiguaga ũrĩa augĩte. Na ningĩ mũngĩtaga mwathani ũyũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩta Jesu mwathani? Na mũtiĩkaga maũndũ marĩa ndĩmwĩraga. Thikĩrĩria, angĩkorwo ndwĩkaga ũrĩa Jesu oigĩte, nĩkuo. Angĩkorwo ndwĩkaga ũrĩa Jesu oigĩte, ndiakũmwĩta mwathani. Kĩmaramari, warĩ mũkora. Njangiri. Ndiakũmwĩta mwathani. Wone ũrathũkia gĩhoro. Uma hau. Cindwe. Angĩkorwo ndwĩkaga ũrĩa kĩ? Ndwĩkaga ũrĩa Jesu augĩte. Angĩkorwo ndwĩkaga ũrĩa Jesu kĩ? Ũrĩa athanĩte. Ndiakũmwĩta kĩ? Ndiakũmwĩta mwathani. Jesu namba one augĩte atĩa? Jesu augĩte atĩa? Reke tũrore. Twakinya itũũra rĩa Manjire. Twakinya haha. Twanjie kwĩra andũ mwathani agocwo. Twambie na kĩ? Jesu. Ũkwenda twakinya haha twĩke atĩa? Rĩu tũrora mĩtaratara ya Jesu. Rĩu tũragũka kũheana injiri. Ũrĩa tũraikaraga ũguo. Mũkwambĩrĩria atĩa?
ya kana ya ugano niguo mitaratara ya ugano wa ngai niguo kurigana Jesu miracle nitoka kora hei injiri haha nitoka kora hei injiri haha nitoka kora hei injiri toka kora yake injiri Jesu hii ni Luka 10 mwezi wa 5 Jesu wakija wao tuweke atia ikatubame ni atia Luka 10 ndio tutirega idania brother tutirega idania na gĩtũmigia tũtũtũ tũtũraga ithania rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũrĩa mũno kũgeithania tũtũtũ kũgeithania twanjie kwĩra tũrĩa mũngĩ kĩ tũngĩageithania mũngĩ nĩ arĩa gĩkundi kĩrĩa gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi kĩa mũngĩ kĩ nĩgĩoka tu ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩ mũtugo wa mũndũ magĩra Jesu andũ maigana nĩ Jesu nĩguo kũringana ũrĩa wabundithanirie Jesu araigire atĩa haha twĩke atĩa tũthiĩ tũgĩre mĩtaratara ĩrĩkũ ngeithi Luka 10 mweri wa 5 Luka 10 mweri wa 5 na rĩrĩ nyũmba o yothe ĩrĩa mũrĩtonyaga tathikĩrĩria nyũmba o yothe mũrĩtonyaga tathikĩrĩria nyũmba kana itũũra o rĩothe rĩu ũmũthĩ nĩtwakinya itũũra rĩa Manji nĩguo nĩtwakinya kĩ itũũra rĩa Manji nĩtwakinya Manji nĩguo Jesu tũgeithania atĩa gũkũ ambagai kuuga atĩrĩ atĩa thayũ ũrogĩa nyũmba ĩno Ngai Mwathani aya tuge thayũ andũ a Manji thayũ tugire thayũ twanjie na thayũ andũ mangĩraigua atĩ ũndũ ũcio nĩ mũngĩkĩ aya nĩ kĩrĩa gĩkundi gĩkĩrĩa mĩkana rĩu Jesu nĩ wa mũngĩkĩ Jesu agĩithanagia thayũ shalom Jesu auga thayũ na kuga thayũ nĩ kuga shalom rĩu imara marikĩnja kuga atĩa imara marikĩnja kuga Jesu agoco Mwathani agoco imarabari mikora attention ni keivi Mwathani agoco ni keivi Mwathani agoco ni keivi bora hoje ria mundu atiriri we thayo wa gĩtũũra rĩrĩ nĩguo ira jisa nĩguo umarene nĩ thayo nathikĩrĩria mũcirika wa Kamau na wa Mwandĩki mũcirika wa Kamau nĩguo na wa Mwandĩki mwana ũrĩa nĩguo mahĩtũka na mageithanagia atĩa mageithanagia Jesu agoco wĩ mwega nĩguo mageithanagia mũtigithanagia aya wa Mwandĩki na wa Kamau wa Mwandĩki na wa Kamau mũcirika wa ũrĩa wa Mwandĩki na wa Kamau acemania mwanagia wĩ mwega tondũ wa Kamau nĩo magĩthanaga Jesu waku mũcirika wa Kamau marĩ erĩ nĩo magĩthanagia Jesu waku reke tũrore mũcirika wa Mwandĩki mũcirika wa Mwandĩki acemania na Mwandĩki aranaga Mesia agoco mũcirika wa Mwandĩki na wa Mwandĩki macemania mauga Mesia agoco Jesu nĩũkwenda kũgocwo Jesu ndũrenda kũgocwo nĩ andũ aya acirika a Mwandĩki bakũgocire acirika a Mwandĩki maraiga Jesu nĩraiga Mesia agoco gatũrie Jesu nĩũkwenda kũgocwo Jesu nĩũkwenda kũgocwo nĩyo ĩkatwĩre Johana 11:45 Johana 11:41 ĩkaiga atĩa ikauga ũũ atĩa ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ aya unastahili kuabudiwa unastahili kuabudiwa ndenda kũgocwo ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ rĩu Jesu ndenda kũgocwo nĩguo mũcirika akarauga no nginya tũkũgoce lazima lazima mchungaji wewe Jesu ndenda kũgocwo na Jesu yatwĩre arũmĩrĩria Jesu rĩ magocwo Jesu akuga atĩ kũgũrĩra 10 arũmĩrĩria Jesu magocwo arũmĩrĩri a Jesu Jesu atwĩre kũgũrĩra 10 ĩkaiga na niĩ ngĩgũithia mbere ya
ya maguru make kimuthathaie athikiriria ati akigweterera maguru-ini make amuthathaie nake akinjira atia menya weke uguo ndukagarie usijaribu don't try wewe usijaribu athikiriria muraika Johana akigwa maguru-ini ma muraika niguo ndinonyita Johana akigwa maguru-ini ma muraika akienda weka atia kumuoca akimwona atia don't try usijaribu akimwona don't try don't dare akaiga menya weke uguo niĩ naniĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ a thoguo nĩguo arĩa magwatanĩire wũira wa Jesũ thathaia Ngai arĩ we atĩkĩ thathaia Ngai arĩ we thathaia Ngai kĩ arĩ we aya arũmĩrĩri Jesũ mathathaie o Ngai tu arũmĩrĩri Jesũ magathiĩ gũgoca ithe wa Jesũ arũmĩrĩri Jesũ magocaga Jesũ nĩmĩkora Jesũ auga atĩrĩrĩ ũngĩtaga mwathani nĩ kĩrĩa ndaiguaga na ndĩrakũhe Jesũ nĩguo oririe mugaga mũndũ wĩtaga mwathani nĩ kĩrĩa mũtiga ũrĩ araiga rĩu Jesũ arauga arũmĩrĩri ake magoce Ngai we kũnyitanire Thikĩrĩria nĩguo nake mũrũmĩrĩri thikĩrĩria ũcio nĩ mũcirika wa Mwaniki na wa Mwaniki ũcio nĩ mũcirika wa Mwaniki na wa Mwaniki mũcirika wa Mwaniki na wa Kamau mũcirika wa independent na ũrĩa wa kanitha wa maĩ maingĩ wagĩrĩria atĩrĩrĩ wĩ mwega mwaranagia wĩ mwega matikĩra na mũndũ ũrĩa wĩ mwega ugaga atĩa auga niĩ ndĩ mwega mũno Oyaga mũndũ wakũria atĩ wĩ mwega mwĩmenyerere Kĩgoya nyita na mũndũ wario atĩ ka wĩ mwega-ĩ nĩguo kĩrora ũcokire kũgerwo-ĩ augĩte atĩ nĩ mwega augĩte nĩ mwega ũracokire gwĩkwo thikĩrĩria Jesũ andũ aya marauga nĩ ega cirika cirika akuaga nĩ ega kũmoragia wĩ mwega mũno thikĩrĩria Jesũ nĩũkwĩra thĩna Mariko gĩtũmire Mariko Jesũ atwĩre 10:17 kana hena thĩna Jesũ hena thĩna nĩ kuuga mũndũ kuga nĩ mwega hena thĩna tũthome hena thĩna Mariko Mariko 10:17 Mariko 10:17 hena thĩna wa kuga wĩ mwega reka atwĩre ndĩ mwega mũno ndĩ mwega mũno ndĩ mwega mũno rĩu nĩ gĩtango kĩrĩkũ abotige nĩ gĩtango kĩrĩkũ gĩkoragwo na andũ gĩthĩna ũrĩkũ nĩ gĩtango kĩrĩkũ ĩno ti Bibilia na mahũthagĩra kana mũtitũteithie Bibilia yanyu ĩno tũrathomera ĩthomagwo kuo kana rĩrĩ ũratha gwĩciria atĩ tarĩu mũhunjakĩtũka atĩrĩrĩ nĩ maria ma njĩra-inĩ nĩ maria tũrathoma maria ma njĩra-inĩ nĩ maria ma njĩra-inĩ nĩ macio maĩ ma kwaraha ndũrĩke ĩno thoma Mariko cigana 10:17 Mariko 10:17 ĩroiga atĩa Jesũ akaiga Jesũ aroiga atĩa Mariko 10:17 ĩroiga atĩa na hingo aimagara erekeire njĩra atĩ hĩndĩ Jesũ aimagaraga ũguo erekeire njĩra mũndũ akĩmũteng'erera akĩmũturĩria ndu akĩmũria atĩrĩ mũrutani mwega mũrutani mwega arata Jesũ mwega gatuenda rĩa kwĩrwo Jesũ mwega nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ atĩ Jesũ akĩamba kũmũria atĩrĩrĩ ũranjĩta mwega nĩkĩ gũtirĩ mwega tiga o ũmwe atĩ gũtirĩ mwega tiga o ũmwe nĩwe Ngai aya gũtirĩ mwega tiga o ũmwe tiga o Ngai ndĩ mwega mũno aya Jesũ arogire andũ Jesũ augire atĩrĩrĩ tũkaruta nĩ ũrĩa arutani Jesũ augĩte tũkaruta ũrĩa ararutanire nĩkĩĩ kanitha gĩaka andũ makĩgeganagia wĩ mwega na Jesũ akumio nĩkĩĩ kanitha ciĩkaga kanitha nĩkĩĩ ciĩkaga
Okoti gũbora andũ. Akoti. Okoti ũboriĩ. Nĩkĩireka. Akoti biacara ya mũndũ. Aya. Nĩgĩranyitana. Jesu nĩagiria kinya kĩ? Jesu nĩagiria kinya kĩ ici cia wĩ mwega ndĩ mwega. Nĩ mwega. Ndĩ mwega nĩagiria. Nĩagiria. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũkĩrĩ atĩrĩrĩ. Jesu nĩabuatagwo kanitha. Jesu nĩwe ũrũmagĩrĩrwo kanitha. Andũ nĩmakũrũmagĩrĩra tarĩ mũturone. Andũ matarabuata rĩu. Andũ aya matarabuata ũrĩa ugĩte ĩ. Andũ aya matarabuata ũrĩa ugĩte na no kuga Jesu rĩ. No kuga Jesu. Mathayo 7:21. Reka tũthome. Reke tũigue. Mathayo 7. Andũ aya marauga Jesu no matireka ũrĩa ugĩte. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 ĩkauga. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Mũndũ ũrĩa ũgatonya muoyo-inĩ nĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa igũrũ endaga. Ti mũndũ ũrĩa ugaga mwathani. Ti mũndũ ũrĩa ugaga mwathani. Nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩa? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa Ngai endaga. Koguo ti kanua gakaingĩra nĩ ciĩko. Ti kanua gakaingĩra muoyo-inĩ nĩkĩ? Nĩ ciĩko ikahingũrwo. Rĩu akĩũria atĩrĩ, Jesu nĩguo. wauga tũgeithanie atĩa? Jesu waiga tũgeithanie atĩa? Thayũ. Jesu auga ambagai kũria wĩ thayũ ugagai shalom. Ni shalom. Gĩbaro tuge shalom. Na nĩguo kuga na Gĩkũyũ thayũ. Nĩkuo kuga thayũ. Tũikaranga tũkoria atĩrĩrĩ. Jesu wakinya haha rĩ. Ashirika aku tathikĩrĩria. Aya. Jesu reke tũriboti. Andũ Jesu Reka tũriboti kwĩ Jesu. Andũ arĩa moigaga nĩ akure. Andũ arĩa maigaga wĩ ũhoco na makiuga nĩ akue. Matwara injiri magahinga maitho tũhoe. Mauga hingai maitho tũhoe. Mambagĩrĩria na mahoya. Ngoria Jesu nĩguo gũtwĩra. Jesu nĩguo gũtwĩra. Jesu nĩ atwĩre. Mathayo 6:5. Mathayo 6 twambie 5. Ĩkaiga. Atĩa? Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩke ta hinga. Mũtigatuĩke ta hinga. Aya. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya tũtigatuĩke ta hinga. Na nĩkwenda rĩrĩ nĩhaihũrĩte mahiga. Aya hena mahiga maingĩ. Ũmenyere ndũkahũre gĩthoma rĩa riko rĩu. Ũmenye gĩthomo Mathayo 6:5 ndikahũrwo. Ikara mũno. Ikara wega. Reke njikare kĩohio. Ikara wega ũgĩte. Reka tuĩka tũrũgĩte. Tathikĩrĩria. Rĩrĩkũ nĩrĩra haha hena mũno. Nĩguo. Na rĩrĩkũ rĩrĩa tũma nginya kwa hakuhĩ kũgĩe mbara. Nĩguo. Na rĩrĩkũ nĩguo. Mũtitũhe Bibilia ya gũkũ. Mũtitũhe Bibilia ĩrĩa mũkĩrĩ nayo tũthome. Na nĩtũrona andũ atĩrĩrĩ. Nĩguo. Tũgĩthoma. Andũ mageka atĩa? Magatwarana na ithuĩ. Nĩtwĩraga andũ ma-confirm. Nĩgũo ndĩroiga ũguo angĩkorwo Bibilia wĩ hau ndĩrauga ta ĩno tũrathoma rĩ. Magatũnengera ĩyo. Kũnengera na ũgacina. Nĩtũranyitana. Athikĩrĩria. Jesu akĩrutana ũhoro wĩgiĩ mahoya. Arauga tũtikahoya ta. Tũtigatuĩke ta. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mũtigatuĩke ta hinga. Hinga nĩ ciaũ? Nĩ cia Saitani. Jesu arauga tũtigatuĩke ta. Tacio. Hinga nĩkĩ ciĩkaga? Ciĩkaga ũũ. Twĩthemane nacio. Tondũ cio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thinagogi-inĩ. Atĩ hinga ciendaga kũhoya irũgamĩte kanitha. Nĩkuo mathinagogi-inĩ na mĩthigiti. Hinga ciendaga kũhoya irũgamĩte kũ? Makanitha-inĩ. Jesu araiga. Hinga yoyagĩra kũ? Jesu akaiga. Tondũ cio nĩ ciendaga kũhoya irũgamĩte thinagogi-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra. Ũguo nĩ mũndũ arahoera andũ. Magomano-inĩ ma njĩra. Ũcio nĩ hinga.
Neno nĩ ika. ũngĩona mũndũ ũrahoya kanitha nĩrĩire nũ Ũcio nĩ ika. haya Nĩ Jesũ araiga. haya kanitha nĩ ya Ngai kweli Haya. kanitha nĩ ya Ngai kanitha nĩ ya Ngai Kanitha nĩ ya Ngai kweli. kanitha nĩ ya Jesũ kweli Haya. Jesũ araiga atĩ hinga iroyagĩra irũgamĩte kũ Mathinagogi-inĩ no makanitha-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra ta haha tũrĩ. Na thikĩrĩria nĩ kanitha ĩrĩkũ yarehe crusade ĩtahoithagia haha Gũtirĩ ona ĩmwe ĩtanjagia. Fungeni macho tuombe. tũthiage Nĩ ĩrĩkũ? nĩ kanitha ĩrĩkũ ũtaigua yanĩrĩire kũu na ikera ĩkĩhoya Nĩ ĩrĩkũ ĩtanagĩra na ikeo? ikĩhoya Haya. icio ciĩtagwo ũhika Jesũ nĩwe ũraiga ũguo. Jesũ nĩwe acirika gũkũ thĩ Jesũ wewe na acirika kweli. atĩ no agĩire rĩu No acarĩirio. rĩu Jesũ no acarĩirie acirika Haya. andũ meyoire andũ magĩtuĩka acirika ao Andũ magacorage. Acirika aya mabatiĩ gũtuĩka Jesũ mothe makĩrĩ ahunjia. rĩu Jesũ Ahunjia magacorage. mawaigĩte ta stoko Haya. rĩu Jesũ rĩ Jesũ nĩ mahoya ararega Jesũ nĩ mahoya aragiria. Jesũ nĩ mahoya aragiria Nyatũre. ithathatũ Mathayo ithathatũ mwarĩ wa ithathatũ. ndĩrauga atĩa No hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya athikĩrĩria ti mahoya ararega. koguo Jesũ ndararega mahoya Nĩguo. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya rĩ tonya nyũmba yaku thĩiniĩ. atĩ wote ũkũhoya rĩngĩ atĩa Ũtonye nyũmba yaku thĩiniĩ. Haya. kanitha nĩ nyũmba yaku Kanitha ti nyũmba yaku. mũthigiti nĩ nyũmba yaku Kanitha mũthigiti ti nyũmba yaku. magomano-inĩ ma njĩra rĩ nĩ nyũmba yaku Ati gwaku. wotonya nyũmba ĩngĩ atĩa Tonya nyũmba yaku thĩiniĩ. nĩguo Na warĩkia gwĩtirĩria. atĩ warĩkia kũhinga mũrango Nĩ kũgwĩtirĩria. Na warĩkia gwĩtirĩria. Ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ. atĩ ũhoya thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ Nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ. nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ rĩ Nĩ agakũhe ngatho. haya Haya. Jesũ arauga waingĩra gwaku nyũmba ũhinge mũrango kana maitho Ũhinge mũrango. Ti maitho. ũmũthĩ andũ mahingaga mũrango kana maitho Ũmũthĩ ahunjia mahingithagia andũ maitho tondũ wa mũrango. cindwe shaitani Cindwe. Maitho nĩ mũrango. Jesũ arauga tũhinge maitho kana mũrango Jesũ araiga tũhinge mũrango ti maitho. cindwe watũra mũhĩngĩcaga andũ Watũra mũhĩngĩcaga andũ a Ngai. tũthikĩrie Jesũ kana mũhunjia Nĩguo. ũguo tũgũthikĩria mũhunjia kana Jesũ Tũgũthikĩria Jesũ mũhunjia nĩ acaria wĩra ũngĩ. mũhunjia nĩ ahĩe cindwe Haya. tũthiĩ na mbere ningĩ wahinga mũrango Warĩkia gũtonya nyũmba yaku thĩiniĩ na wahinga mũrango rĩu ndũthiĩ wĩra rĩu ũgũtinda kũu. Gĩtwĩro. Mathayo ithathatũ mweri wa mũgwanja. rĩu atĩa Na ningĩ mũkĩhoya tigagai kũhũtũka. Tigagai kũhũtũka. Ta ũrĩa tigagai kũhũtũkaga. Ta ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ mekaga. atĩ ningĩ mũkĩhoya Mũtikahũtũkage. Riba shanda riba buna. Shakuna riba shanda. Napira keri stubira maika. Riba bajeri. Jesũ nĩ arega. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya tigagai kũhũtũkaga. Ta ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ mekaga. Nĩ gũkorwo o megeragĩria atĩ nĩ mekũiguo nĩ ũndũ wa kũraiya ũhoro wao mũno. Haya. ihoya rĩrĩ inene nĩ rĩau Ihoya rĩrĩ rĩa mathaa matatũ tĩ no kũhoya. Baba nĩ ũnjũĩ, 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 ithaa rĩmwe rĩgathira, baba nĩ ũnjũĩ, baba nĩ ũnjũĩ, baba nĩ ũnjũĩ, baba nĩ ũnjiguaga, baba nĩ ũnjiguaga, baba nĩ ũnjũĩ, kĩhoti wa hoti. cindwe Jesũ arauga tũtikaingĩrie ciugo ta andũ a ndũrĩrĩ tigai kũrĩo mũkĩhoya. nĩkĩ
neke soraiga Yesu tikara iyo neke dina mbere tutina mbere neke nĩ gũkora o megerageria atĩ nĩ mekũiguo nĩ ũndũ wa kũraihia ũhoro wao mũno. Thikĩrĩria acio meciragia atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekũiguo nĩ ũndũ wa kũraihia ihoya. Tũthiĩ na mbere. No inyuĩ atĩ inyuĩ acirika a Jesũ, no inyuĩ acirika a Jesũ, no inyuĩ acirika a Jesũ, tigai gũtuĩka tao, atĩ tigai gwĩkaga atĩa gũtuĩka tao. Nĩ gũkorwo ithe wanyu nĩoĩ maũndũ marĩa mamũbatarĩtie mũtanamũhoya, atĩ maũndũ marĩa mamũbataire mũtanahoya Ngai nĩamoĩ. atĩ Ngai nĩ ekĩrĩ wendo nĩguo etigaga nawe etiga etigaga nawe nĩguo wetiga kĩrĩa etiga kĩrĩa thikĩrĩria wetaigue Jesũ nĩ wenda wĩke atĩa Jesũ nĩ oraigĩ angĩkorwo Ngai nĩ ekĩrĩ ũrabatara tanamũhoya Ngai nĩoĩ rĩu arenda wĩke atĩa arenda wĩke atĩa atagiri thoma mweri wa thathatũ Mathayo 23 ĩroiga atĩa ĩkaiga ĩroiga atĩa ĩroiga atĩa no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai atĩkĩ no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake nacio indo icio ciothe nĩmũkarigĩrĩrio atĩrĩrĩ gĩcaria kĩgĩcaria kĩ mwambe mũmathie ũthamaki wa Ngai gĩcaria kĩ ũthamaki wake maũndũ maya mangĩ moke mekĩ nĩmokĩrĩrio makorwo me discount nĩguo nĩ discount gĩcaria kĩ mwambe mũmathie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake. ũthamaki wa Ngai nĩ kũhotha ũthamaki wa Ngai ti gũthiĩ kanitha tene ũthamaki wa Ngai nĩ kũhura itĩ gũthiĩ kanitha ti kũhũrĩra mũhunjia maĩ ma ndimũ akĩhunjia. ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ coka haleluya Jesũ Jesũ nĩ aremenda ma Old Testament tũthomete Old Testament tuku aya rĩu auga aya nĩ aremathoma Old Testament thoma Old Testament haha ĩyo nĩ Old tũrathoma New Jesũ nĩ Old Testament tũrathoma New tũthomete ciugo cia mũndũ ũngĩ aca ithe Jesũ nĩ oigire tũgabundithia andũ ciugo iria augire iria augire rĩu nĩcio tũrera andũ makaritũhĩrwo matũheirwo ni maũndũ marĩa athanire makire rĩu makire rĩu kanitha nĩ yao ahunjia marakaire kanitha nĩ yao kanitha nĩ ciao nĩ ciao kũringana na hau ũguo tũkinyĩte kanitha nĩ ciao kanitha nĩ ya Jesũ kũringana na hau kanitha nĩ ya Jesũ iria twĩ nacio aca nĩ cia Saitani aya ciitũ funga hiyo reke kanitha ciitũ tũhande maembe reka hau yakĩtwo tũmomore haha andũ iembe no tũtuage rĩu Kamau Pastor Kamau wewe ndio mwaniki unasikia maneno unasikia hiyo unasikia Kidati wewe Pastor Kidati unasikia hiyo maneno unasikia ng'ang'a unasikia maneno wewe Pastor Raila unasikia hiyo maneno aya wewe funga tupande avocado bana funga hapo tupande funga wacha kupora watu bana tupande avocado wacha kupora bana sasa hivi sasa tuko watu ekataiwa thamaki wa Ngai nĩkĩ tũthiĩ mbere harĩ mwarĩ wakenda kana wasigara Mathayo 6 nĩakunĩrĩra mũro rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũrwo ũthamaki waku ũke haya tũheage ũthamaki wa Ngai atĩa ũke tũthiĩ na mbere ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ thiĩ na mbere nĩguo tũtaũkwo ũthamaki wa Ngai nĩguo kĩ atĩa tũthiĩ na mbere gĩtĩo atĩa o ũrĩa wendete wee athikĩrĩria Ngai ũrĩa endete nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ athikĩrĩria twĩre ũrĩa Ngai ekĩte atĩa ũrĩa Ngai endaga wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ na nĩkĩo Ngai etagwo mwathani nĩguo ũkwĩtaga mwathani tondũ nĩagwathaga athikĩrĩria nĩguo athikĩrĩria kĩmoromani Pastor wewe Pastor sikiliza hapa nĩguo anjangiri ĩno wewe sikiliza hapa we pastor Ngai ũmwĩtaga mwathani nĩ ũndũ wa gũwatha Ngai ũmwĩtaga mwathani nĩ ũndũ wa gũgwatha angĩkorwo ndagwathaga-ĩ angĩkorwo ndũrĩ watho-inĩ wake-ĩ akorwo ti ũrĩa Ngai athanĩte watho-inĩ wake tiguo wĩkaga-ĩ tiga kũmwĩta mwathani tigana Ngai tigana nake wewe wachana bwana tigana nake wewe tiga kũmũragia ndigĩrĩnyitana nĩtũranyitana rĩu-rĩ nĩtũkwĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũkwĩrĩtwo atĩ andũ aya mekaga maũndũ maya mothe tondũ matiendete Ngai matiendete Ngai Ngai nĩ mwĩki
gaiti moiki ndaiga ndaiga jete tengai na kuigua ndaiga ndaiga kibiri ngai ndaiga wanye ne tengai ngai ne moiki gaiti moiki ngai ndaiga atendaiga ne mona tena kungora thainie atemo hera feelings ngai ndaga na feelings ai feelings twarira mwendo waku we feelings twarira mwendo waku twarira muthuri ka muka waku tena ni twero niki Fatio, gaya dah water, tu ni. Nikatero, Jona, maroma Jona, orang idano idano. Gaya dah water, kena gaya water, kwenda gaini ate. Katoriwe. Kana ne kuga. Maroma Jona watere. Idano mwari wa idato. Maroma Jona watere. Idano idato. Ina water, kwenda gaya water. Amukwenda gaini atere. Talikiria, Aya, talikiria. Kwenda gaya water. Amukwenda gaini atere. Nitumenyagirire mathani make. Hebu unafunga. Erega direct. Hebu unafunga. Kugatia kwenda gaya water. Amukwenda gaini atere. Nitumenyagirire mathani make. Namo mathani make. Hebu hujia fika leo. Matire thina. Wacha kini. Fika. Fika bana. Fika hapo bana. Fika hau. Anamo watere. Mwana mabi bilia kemwele. Ate aya marado mbipiri atia. Tupatie kwa bana ki. Aya marado ba. Tupatie kwa bana ki. Tupatie kwa bana ki. Tupatie kwa bana ki. Akoti mwele. Tadese marado mai. Adazi marado mbipiri atakadete. Atoka nalo kwa nanga ineke. Amukwenda gaini atere. Nitumenyagirire mathani make. Uko ni hada kito. Kwa nanga ineke. Nikumenyera mathani make. Takatiga me aya. Ora ida tatilo me nanga gidwali. Ekadwa mena gidwali toko. Gidwali kiaka. Kwa taikura take. Yeni, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. 5 mstari wa 3. Inasema yupi? Inasema hivi. Sema. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Ati huku ndio kumpenda Mungu. Kwamba usishike amri zake. Wala amri zake si nzito. Aya, mathani magani marito. Mathani magani marito. Asa, ndathikiriria. Aya, mathani matigeta kufuata ni mundu wina mwiri na thakame. Ni mundu keta watikira wathake na mwiri na thakame. Watairo wekirwo wĩiro. Wekira ndindoro. Wekirwo wĩiro nigetha watheke. Niguo wandikire Ngai. Ike niguo ruga ndakangorie. Ngai tuge ndũgatharie. Ngai tuge ndũgatharie. Eraga maiti. Eraga mundu. Maiti no ĩtharie. Eraga mundu ũtarĩ muoyo. Tarĩ kwa mũhiano. Ngai tuge ndũkaiye. Ngai tuge ndũkaiye. Ngai akiuga tuega kũiya. Akorwo akĩra mũici. Nĩgetha atige. Akorwo akĩra mũici mũndũ wĩ muoyo atige. Rĩu atĩrĩrĩ. Ũhoro ndũngĩiguĩka. Ate mutire wĩandĩkĩra mathani ma Ngai na mwaka. Ngai. Ũhoro nĩ mũritũ. Ũhoro waku. Sasa itegemea ibuku ya gũcokerithia mathani. Gũcokerithia mathani. Ngate 30. Itegemea rĩu hata harĩ wiki 30. Soma. Tamateri. Rĩathani rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ. Athikĩrĩria. Kana rĩgakũraihĩrĩria. Rĩathani rĩrĩ ngũgwatha. Nĩguo. Rĩtikũreteire hinya kana rĩgakũraihĩrĩria. Nĩguo. Rĩtire igũrũ matu-inĩ. Marĩa mairũ. Nĩguo. Atĩ hihi nĩguo uge atĩrĩ. No ũgũtwambatĩra matu-inĩ. Nĩguo. Aregĩre atũrehere. Nĩguo. Na atũiguithie ũhoro. Nĩguo. Kwĩna nĩguo nĩgetha ũwĩkage. Mathani ma Ngai nĩ maritũ. Si maritũ. Oiga mũndũ akiuga nĩ maritũ nĩkĩ? Ũkamenya nĩ kĩmaramari. Jagiri. Cindũ. Haya. Mathani ma Ngai ti kĩ? Si maritũ. Mũndũ akiuga mathani ma Ngai nĩ maritũ. Nĩ rĩkũ ũroiga nĩ rĩritũ? Nĩ rĩkũ twĩre? Nĩ rĩkũ? Tiga watho wa Ngai nĩ mũritũ rĩ. Na gũtirĩ ũngĩwathĩkĩra na mwĩrĩ na thakame. Arauga ngwĩre. Nĩ ũrĩkũ? Tarĩu ĩkĩtambe tũũrie. Twĩre. Tondũ andũ marenda gũthiĩ atĩrĩrĩ. Mathani ma Ngai nĩ macenjirie Jesũ oka. Jesũ. Nĩ mathani marĩkũ?
Nĩ maathani marĩkũ? Nĩ maathani marĩkũ? Jesu atwĩre. Mathayo 19, 16. Nĩ maathani marĩkũ? Jesu atwĩre. Nĩgetha wone muoyo-ĩ, ũrabatara gwathĩkĩra maathani marĩkũ? Wĩke atĩa? Mathayo 19 mweri wa 13 ĩrauga atĩa? ĩkauga ũũ. Ĩrauga atĩa? Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani, mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagĩa muoyo, ngagĩa na muoyo ũrĩa ũtarathira? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ũkĩnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ? Nĩ kũrĩ ũmwe mwega, no rĩrĩ ũngĩenda gũtonya muoyo-inĩ, ikaraga ũiguĩte maathani. Ũikarage ũiguĩte maathani. Aca aca ũraga kaingĩ. aca Jesu arauga wenda gũkorwo na muoyo wĩikaraga wĩkĩte atĩa? ũiguĩte maathani Marĩkũ? haiya Marĩkũ? marĩkũ reka twĩre Nĩ marĩkũ? Maathani marĩkũ macio? nake akĩmũũria atĩrĩ, nĩ marĩkũ Maathani macio watinda ũkiuga haha nĩ marĩkũ? Jesu akĩmwĩra, ndũkanoragane. Aya, rĩathani rĩa gatandatũ. Nĩguo. Ndũkanayaranie. Aya, rĩathani rĩa mũgwanja. Nĩguo. Ndũkanaiye. Rĩathani rĩa kanana. Ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Aya, rĩa kenda. Tĩaga thoguo na nyũkwa. Rĩa gatano. Na ningĩ endaga mũndũ ũcio, endaga mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Aya, macio mothe. Nĩ kuuga macio mothe. Nĩ kuuga macio mothe. Nĩtũranyitana. Nĩ tũramwe. No maathani marĩa maheanirwo kĩ? Nĩ marĩa maheanirwo kĩrĩma-inĩ Sinai. Nĩmo Jesu arenda twĩke atĩa? Nomo Jesu arauga twĩkage. Ũndũ mũthĩ atũmakaga atĩrĩrĩ. Ithe tũtirĩaga watho tũrĩa Jesu. Ithe tũtirĩa watho. Citwe. Ithe tũrĩa Jesu. Ithe tũrĩa neema. Ithe tũrĩa Ithe tũrĩa neema. Ithe tũrĩa kũiguĩra tha. Ithe tũrĩa tũhonokete nĩ kũiguĩra tha. Ithe tũrĩa tha cia Ngai. Tũtirĩ rungu rwa watho wa Ngai. Citwe. Njagiri. Tathikĩrĩria. Tũtirĩ rungu rwa watho. Tathikĩrĩria. Tathikĩrĩria ũnyite wega. Ngai. Wĩiguagĩra andũ arĩa arĩ kũtha. Ngai we andũ arĩa ũkinyagĩria tha ciaku. Tha ciaku nĩ cia imaramari. Tha ciaku kana neema yaku nĩ ya imaramari. Reka atwĩre. Ngai wĩiguagĩra andũ arĩ kũtha. Nĩguo. Thama 2:6. Ĩroiga atĩa? Ngai wĩiguagĩra andũ arĩ kũtha. Teka tha cia Ngai itirĩ mĩhaka. Tha ciaku itirĩ mĩhaka. Nĩ maheni. Rĩtwa rĩa kĩmaramari. Ciĩ mĩhaka. Reka tũigue. Rĩtwa rĩa imaramari. Reka twĩyo. Nĩ Ngai. Ti ithuĩ. Tha ciaku itirĩ mĩhaka. Tũcemanie milimani igoti-inĩ. Tuonanie kana irĩ mĩhaka. Tũcemanie milimani igoti-inĩ. Wenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio tũtũcema. Ũraigire atĩ nĩ ũraigire. Ngai reke tũroreka. Reke tũrie Ngai. Reke irĩ mĩhaka. Thama 20 mweri wa 6. Na ngaiguĩra andũ 1,000 o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Atĩ nĩ marĩkũ makaiguĩrwo tha? Nĩ arĩa maiguaga maathani ma Ngai. O arĩa manyendete na makaigua maathani. Ngaiya. Thani irĩ mĩhaka kana itirĩ? Tena mĩhaka. Rĩmbarũ nĩ rwau. Rĩmbarũ nĩ rwao. Nĩ rwa Ngaiya. Rĩmbarũ nĩ rwau. Nĩ rwa Ngai. Citwe. Ngaiya. Rĩmbarũ nĩ rwau. Ngaiya. Ahuĩ. Thikũ ici nĩ andũ matiraga. Thikũ ici kama ũguo. Thikĩrĩria. Mũthenya ũrĩa mũnene ndiragĩria wĩra kuhĩrũkia Jesu acoke kũria nĩarĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũremi ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ ngĩkuĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũremi wanyu ndĩtimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge yakora mũtumia
Haya. Tukirudia. Wapera kwa. Uzenye elia munene tukirudia. Muthenya uria munene wiriragiria. Amosi. Pero agai. Koetekera kanwa ka Amosi. Ndorogariria muthenya wa ndiye. Oko marapia. Amosi ithano ikumi na inyanya. Kagai atwire. Andorogariria muthenya wa Mwathani. Atia. Ndorogariria muthenya wa Mwathani. Muthenya uria munene ndiriragiria. Amosi ithano. Amosi hatukiri ukabake. Yeko bwana. Amosi yeko bwana. Amosi ithano. Nigwa ikumi na inyanya. Rĩu atĩa? Amosi ithano ikumi na inyanya. Rĩu atĩa? Ikaiga. Rĩu atĩa? Mutino. Haya. Mutino. Kae nĩ inyuĩ mũkwĩrigeria mũthenya wa Ngai. Haya. Mutino. Kae nĩ inyuĩ mũkwĩrigeria mũthenya wa Ngai. Muthenya ũrĩa mũnene ndiriragiria. Ndigĩria kĩbungo gĩa kerĩ. Akora mũtumia agĩtaha maĩ. Ndigĩria. Johana 4 ikũnja ithathatũ. Johana. Jesu na mũtumia nĩ akorire ũngĩ gĩthima-inĩ. Reke tũigue. Ngoro na iga atĩa? Akora mũtumia gĩtaha maĩ. Mwathani akĩmwĩra. Nĩ maũndũ manjirie gwĩkagwo kubukubu. Atekũrorwo. No rĩmwe nĩ mĩtaratara. No rĩmwe mũndũ athomire kũ? Ũkarigwo athomire kũ? aruta ka. Tazama, Jesu na mũtumia nĩ akorire ũngĩ gĩthima-inĩ. Nĩ wakorire ũngĩ. Johana 4 kwa ithathatũ. Gĩkauga. Na nĩkuo gĩthima-inĩ kĩarĩ kĩrĩa kĩa Jakubu. Nĩguo. Nake Jesu agĩgĩikara thĩ gĩthima-inĩ kĩu. O kũu ũguo atariĩ nĩ kũnoga nĩ gũthiĩ. Ati Jesu agĩikara agĩikara gĩthima-inĩ. Na kwarĩ thaa cigana ũguo? Kwarĩ ta thaa thita. Aya. Na mũtumia wa kũu Samaria agĩũka gũtaha maĩ. Jesu agĩĩte atĩa? Jesu aikarĩte gĩthima-inĩ. Mũtumia Mũsamaria agĩũka. No kũringana na rwĩmbo nĩ wakorire ũngĩ? Kũringana na rwĩmbo atĩ akora mũtumia. Jesu nĩwe wakorire mũtumia kũringana na rwĩmbo. Akora mũtumia gĩthima-inĩ. Nĩ tũkĩmenyaga? Aya. Nginya rĩu. Warutaga kũ rwĩmbo rũu? Andũ marutaga kũ? Maũndũ macio maumaga ha? Jesu nĩwe wakorirwo nĩ mũtumia. Mũtumia nĩwe wakorire Jesu gĩthima-inĩ. Andũ makĩrĩ kaũndũ kanini ũguo nĩ matiranyita rĩ. Andũ kaũndũ kanini ta kau. Yeri ũrĩa mũnene. Andũ matiranyita. Angĩkorwo nginya hau kanitha ndĩhotete kũmenya ĩ. Angĩkorwo nginya hau kanitha ndĩũka hau. Ĩyo nĩ ihĩtia. Kau kanini ũguo ĩ. Rwĩmbo rũu rwĩna ihĩtia. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũkũmĩhokera. Ũndũ ũrĩa mũnene rĩu no ũhokere kanitha. Atĩ ũgĩturie maruhoero. Atĩ hoero. Twĩraga mũndũ. Atĩ tugaga wega. Tugaga biũ. Angĩkorwo wĩna rĩandĩko riugĩte atĩ mũndũ atua kũhoya. Mũndũ atua kũhonoka. Mũndũ atua kũhonoka kana gũcokerera Ngai. Agathiĩ agaturia maru akahoerwo. Ateke turia maru tũkoere. Ũgĩre ngiri tũkũne. Angĩkorwo hena rĩandĩko rĩu tũraruta ngiri. Angĩkorwo wĩna rĩandĩko rĩu. Rĩrauga ũguo. Riugĩte atĩa? Mũndũ atua kũhonoka aturie maru ahoerwo. Ũgĩre ngiri. Ũkĩruta rĩandĩko rĩu. Angĩkorwo wĩna rĩandĩko rĩu. Nĩguo. Ithuĩ nĩtũgũkuonia mũndũ ahonokaga atĩa. Nĩtũgũkwĩra nĩ atĩa. Na nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ. Andũ arĩa ahonoku nĩ imaramari. Nĩgetha ũmenye arĩa mekanitha ahonoku nĩ imaramari. Mũndũ ahonokaga atĩa? Sabato no mbere. Katĩro. Mũndũ ahonokaga atĩa? Kũhonoka nĩ atĩa? Ngai. Ndũrĩenda kanitha kaenjenia. Njĩra ya kũhonoka nĩ atĩa? Kũhonoka nĩ atĩa? Ezekieli 18:21. Ezekieli. Ati wenda kuhonoka, rudia haya maneno nyuma yangu. Bwana Yesu niokoe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti. Ndio tarehe ile. Wanaanza panga furu. Wewe ni Pentecost. Wazua duaidi. Akaja yote futa. Basi atoe.
Kwa ndio furu kwa bado kitu kitabu cha mauti. Makome kwa mauti. Kwa mauti. Ndio wale kuna wale turudia maneno haya. Ndio kitu hapo ni boy. Kwenye kitabu cha kuzimu. Kwa hiyo kwa wale kuzimu. Wale kuzimu. Wakala unyeta na bete. Na okwero. Ndezoira muoni tamumeanererie. Ndezoira mumiani tamumeanererie. Ivyo ni gito kwero tona maheti. Ivyo ni gito kwero ale ni amahetia. Apana ba tena uoneki. Ndio tumeangalia. Na mimi ndio ngoja tuli era kwa futa jina yangu katika kuzimu. Kwera pio. Futa jina yangu katika kuzimu. Ndio rangi yangu ngano leki. Ndio ale ngano leki. Wapi ufu. Kwa kuwa ale kare kuzimu. Wale kuzimu. Ndio taiga no ru. Ndio twanelera. Rugo ndio roka. Ndio roka. Ndio twanelera. Kwa nini tukiwa tusemania limani wote? Wasiwasi. Twanelera kinya kuthiro igoti tusemanie. Ndio hele andiko tare. Atulobera kuonoka ni hata. Wewe umetoka wewe. Hebu sikia hapo. Wewe tajiri. Wewe wa mhubiri. Wewe kwa nini unatesa watu? Wewe pastor. Kwa nini unatesa watu? Rudia haya maneno nyuma yangu. Sikia. Haya. Ezekieli. Iko pina nyanya. Kwa diwani kuonoka. Mwali wako diwani. Jina yako ni yake. Nomo dole mwani. Atemodoko. Mwagadu. Ndio bwana ndio kama wali leta hiyo wazo wa gai. Ndio tata kagira gai. Nomo dole mwanu. Agigaruka. Atemodole mwagadu agigaruka. Atigana na mehia make ng'ombe. Mare etie. Tafikiria. Haya. Modole mwagadu. Agigaruka. Atigana na mehia make moze mare etie. Agigaruka. Yan agitan. Agigaruka ikinya. Niko. Agigaruka. Atigana na mehia make moze mare etie. Kwa mjano. Wale moisi beketea. Otiga koia. Akikora yale mwagitia wewe kate. Watiga korogi. Akikora yale kigagitia wewe kate. Watiga ovaria. Akikora ndio yanagia. Na kuhana gia. Gai. Kuhana wewe. Akikora yale kigagitia wewe kate. Watiga kuhana gia. Akikora yale moisi. Ni watiga wishi. Gai. Usije kuhatekeka. Ndio kuhatekeka. Na tawe yote kwa mulika mwizi. Tawe tu wewe yao itaka mulika mwizi. Ndio kuhatekeka. Gai. Wishi otige. No oishi. Oishi ole trilioni ngima. Oishi tu. Garama ya oishi ole trilioni ngima. Ole trilioni Kenya tu. Gina modo kiyoka. Taru kwa mujano. Ukisomania na modo tuko. Usamania na modo tuko. Akuwete kehiga ya mugore. Akuwete kehiga. Ndio hongera hinya. Ndio. Hongera hinya. Hongera hinya. Njose hongera ndu wake. Ndio ande gutigathario. Nenda gutika hiyo. Akuwete kehiga kugiga da gothe muici. Niguo acemania na muici amurihore. Na igari. Wazirete akuwete igari wakari. Ndugeciria akuwete ate athi gukaranga aruge athokie. Ndigana turanyitana. Niguo. Tugale mama. Tuthome. Ekaiga. No mundu uria mwaganu angigaruka atigane na maundu maria atigane na mehia make maria ekite ma kwagarara watho niguo igacoka atigane na Ezekieli 14 mwari wa 31. No mundu uria mwaganu angigaruka atigane na mehia make mothe